Mwana gatonye nĩ ritho rĩa tha rĩa Ngai nĩrĩo rĩtũtũragia. Nĩguo nĩguo nĩguo. Ĩĩ na nĩ andorete na ritho rĩa tha na ritho rĩa wega na ngaiga ndoraga ta iria rĩ riko. Ĩĩ ũrĩa mũndũ ateheragia maitho. Ĩĩ, ndoraga ta iria rĩ riko. Ĩĩ nĩ nĩ. Ĩĩ na ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩ andũ a Kĩbĩcĩkũ. Ehe, ĩ, nĩ mwathire mathiko. Ĩĩ nĩ twa nĩ twahurũki- Tuesday. Ĩĩ Tuesday. Ma baba wanyu. Ĩĩ baba mũnyinyi twamũhurũkirie. Leonard wa Ruiru na tũgĩkiuga gĩkĩmame kũmama ũhoro. Ĩĩ agĩkome kwega. Akome kwega. Kome thayũ ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Rĩu koguo andũ aingĩ macokirie ngatho mũno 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 bamĩrĩ barĩa matindi andũ aingĩ mũno. Na ngeithi nyingĩ kũrĩ we na coconut. Ĩĩ Ngai amũrathime Thank you, mũno. thank you na nĩ ndakena nĩ kũigua Ngai nĩ akorirwo hamwe na inyuĩ mũkĩruta wĩra ũcio. Kwarĩ kwega. Na mũgĩkĩrĩkĩrĩria mwĩna hinya wa Jehova. Wega mũno. Ĩĩ nĩ ĩĩ that's good. Asante sana nĩ ngwĩrete ka message ga Pastor Julius. Ĩĩ. Nĩ ekũnyandĩkĩire ka message rũcinĩ rwa tene anjĩra no arathikĩrĩria kameme na acoka anjĩra nĩ aroimire Boston. Ĩĩ rĩu nĩ acokire Sito. Nĩ aracokire kũrĩa Sito. Ĩĩ. Na anjĩra no arahunjia. Ĩĩ. Na ndagĩkena mũno. Andũ a kũrĩa citũ rĩu ndungata ĩyo nĩ ya bata. Nĩguo. Na nĩ mũraigua na ithuĩ ũrĩa tũiguaga haha mĩtambo-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ĩgũkũ. Na rĩu nawe tũgũcokerie ngatho tondũ nĩ ũnyitĩrĩire mwaro wega, mwaro ũthiĩte wega mũno gũtirĩ ũndũ ũthũkĩte. Thank you. Na nĩ njũĩ noguo nginya kũrĩa kanitha-inĩ gũgĩikaire. Kanitha ona nĩ kwega mũno. Ngai nĩ areka maũndũ mega. Asante sana. Ciũria nĩ nyingĩ na nĩ tũgũciamũkĩra. Na angĩgĩkorwo ndũ ũratũikĩria gĩaku namba nĩ 0700376166. Na ndĩreciria twambĩrĩrie na kĩũria, ndĩna ciũria nyingĩ gũkũ. He, ke twambie na kĩũria gĩkĩ. Good morning. Good morning. My husband nĩ arĩ na mũtumia ũngĩ magĩtigana. Niĩ njĩragwo mũtumia ũcio arĩ unfaithful but ndingĩmenya tondũ ngĩiguaga one side. Ũyũ nĩ mũndũ very reasonable tondũ nĩ aramenya aiguaga side ya mũthuri ndaiguaga side ĩrĩa ĩngĩ. No aigaga no ndingĩkĩmenya tondũ ngĩiguaga one side but ona ndikĩrĩ na bata mũno wa kũmenya macio mathirĩre nĩ maoĩ. Niĩ njũĩ nĩ matiganire na niĩ nĩ niĩ ndĩkuo. Na ngĩũka matiganĩte mĩaka ĩtandatũ. Mũthuri ũyũ nĩwe watigĩirwo ciana na rĩmwe ciana nĩ igĩceragĩra nyina still ndirĩ na thĩna na ũndũ ũcio. Na ciana niĩ nĩ twaingĩranire na ndionaga he thĩna. Tũgĩcoka Ngai agĩtũhe ingĩ igĩrĩ citũ. No rĩu rĩ ndĩracokire kuona message thimũ-inĩ ũyũ mandĩkanĩire na ex wake atĩ macemanie na ngĩcoka ngĩona mũcemanio ũcio ti wa mbere tondũ meranĩte harĩa ha damu ha ngũkũ. Na ngĩcoka ngĩona haha nĩ handũ tũthiaga no yarĩ guesswork. Ngĩgĩeterera Saturday ĩyo oime ngĩbanga ngĩthiĩ oho surely o harĩa tũthiaga nĩho marĩ maikarĩte handũ kaharo-inĩ makĩaria na makĩrĩa ngũkũ. Makiuma magĩthiĩ. Ũyũ ndagĩũkire mũciĩ direct ĩ, ũguo na ndamenyire kũndũ ngũthiĩte. Niĩ ngĩinũka. Oka ngĩmũria atĩrĩrĩ, nĩ mwĩrĩga kwaria na ng'ania? Akiuga no message. Ngĩmũria akoiga atĩa? Atĩ akoiga nothing special o tiga ũhoro wa ciana, no ndekuga ũhoro wa mũcemanio. Next day ngĩmwĩra ũrahenirie nĩkĩ? Ndiamwĩrire nĩ ndĩramũrũmĩrĩire, ngĩmwĩra waiter wa harĩa twathiaga rĩmwe kũrĩa ngũkũ aranjĩrire ũrarĩ hau na ũrarĩ na mũtumia. Kaĩ ũra cheat? Hĩndĩ ĩyo nĩguo anjĩrire ũma, akĩnyumbũrĩra, nĩ tũrarĩ hau na mũcemanio na nyina wa ciana, na ti mũcemanio wa mbere, nĩ mũcemanio wa kana, atĩ macemanagia rĩmwe o thutha wa mĩeri ĩrĩ, na maticemanagia gwĩka ũndũ ũngĩ, macemanagia kwaria ũhoro wa ciana, atĩ he special needs, tondũ ta rĩu kĩmwana anga nĩ kĩrorete anga gũkĩrua, Ũguo atĩ nĩ aya nĩ andũ magĩcemanĩtie hakuhĩ mwaka na ndarĩ anjĩra na ningĩ gũthũkia ũhoro magathiĩ o harĩa tũthiaga na wanyita message ĩyo Nĩguo, nĩguo, nĩguo. O- o, harĩa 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 ũtwaraga mũtumia Harĩa special. Ndagĩrĩirwo gũtwara mũndũ ũngĩ hau aroiga atĩ ũngĩmũtwara atĩa mũkawa witũ. Ĩhĩ, reke njuge atĩrĩrĩ, mũtũrĩre ũyũ rĩ, ũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo tũ memory. No anyita ta rĩu he handũ twathiaga kũrĩa ngũkũ na Pastor Julius rĩu tene rĩu tũtakĩhikanĩtie. Koguo there is still a memory ĩtagwo Kenyatta Market. Aheo kamũcara twagwa Kenyatta Market. Sure, sure. Tũgakĩrĩa ngũkũ. So there are memories ona ingĩhĩtũkĩra hau nĩ ndirikanaga haha oh, mũtu ũrĩa ũkoragwo na memories. No anyita. Na relationships cimatagio nĩ tũ memory tũu. Na nĩkĩo twĩrakinya couples atĩrĩ, ona kana no hau mũgũthi mũnyue cai rĩ, thiĩi handũ mũrĩgĩa na ka memory. Kwĩ andũ makoragwo na memory ya rwĩmbo. Atĩ karwĩmbo gaka nĩ gathakagwo hĩndĩ ĩrĩa ĩna a certain time mũtũrĩre-inĩ waku ũkagĩa na memory. Karĩmbo njiguaga ma. Karĩkũ? Kaeho ngaririkana kũhara. Kau gatigũteithagia. Rĩmwe ndĩkaiguaga ngahoria rĩndiũ. Ĩĩ, tondũ ndĩ iratũ cia brown ndekĩra ndĩ mũharu. Iratũ icio ciatuĩkĩire Nairobi na ndirĩ na mbia cia kũgũra na slipper. Na nĩ ndatũra ihinda inene kinya ũmũthĩ itarĩ ndagũra kĩatũ kĩa brown. Nĩ ũndũ wa guoya. So everything has a memory. Na rĩu ngaiga atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ nĩ arĩ memory yake na mũthuri ũyũ nĩ kaharo kau maikaraga. Na nĩ ma hau nĩ handũ special harĩ we. Areciragia mũthuri ũyũ ahakuaga harĩ o special he mũtumia ũyũ. Nĩ ona atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩ gĩakwa ngwĩgwatagĩra rĩrĩa ũtarĩ hakuhĩ rĩ, it is common. Na handũ hau akaigua atĩrĩrĩ, nĩ ta space yakwa ĩingĩrĩrwo nĩ mũndũ. Thiĩ handũ hangĩ no ti haha haitũ nawe. Rĩu rĩ, amba ona agĩra bata na agĩra kĩene, hau maikaraga thĩ magacemania na mũthuri. Ona nĩ common he mũthuri. Aigua nĩ ta memory yatuĩka defiled. Nĩ defiled. By the way, nĩwe wa, kĩu nĩkĩo kiugo. Aigua memory ciake ciothe nĩ ciathahio. Tondũ rĩu hena mũndũ ũngĩ rĩu warehwo hau. Ingiuga mũthuri ũyũ nĩ ma nĩ ahĩtĩtie. Okay, nĩ ahĩtĩtie nĩ gũtwara mũtumia hau. Nĩ maũndũ merĩ. Namba ĩmwe rĩ. Reke tũkĩona ndeto the main thing ĩno ya mũcemanio. Ĩni, namba ĩmwe rĩ, nĩho ndĩrĩ. Namba ĩmwe rĩ, angĩkorwo nĩ egũcemania na mũtumia ũyũ rĩ, njugaga atĩrĩ, tondũ mĩaka 6 nĩ mĩaka mĩiganu, ĩyo nĩ andũ matiganĩte biũ rĩ, wagĩrĩirwo nĩ kwĩra mũtumia ũyũ openly. Ũmũre openly, ũmũre atĩ nyina wa ng'ania nĩ tũcemanagia hana nĩ ũndũ wa ũũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ hekwaga nganja. No hĩndĩ ĩrĩa mwathiĩ na mwaikara thĩ na mwarĩa ngũkũ rĩ, nĩ mũtumia ũguo na kũmwĩra ũguo na ndwamumbũrĩire tene ndegũgwĩtĩkia. Ndangĩgwĩtĩkia. Secondly, ũmenye mũtumia ũyũ ndaikarĩte biũ gwake tondũ nĩ ona atĩrĩrĩ, ũrĩa no acoke. Akorwo no threat na hau. Rĩu nĩ njie kuona threat. Koguo ingiuga mũthuri ũyũ nĩ ahĩtĩtie. Na ahĩtĩirie rĩrĩ, ti kũrera ciana tondũ nĩwe agacirera, na mũtumia ũyũ nĩ ndaigua nĩ reasonable. Tondũ araiga atĩrĩrĩ, ona ciana nĩ ithiaga na ndarĩ thĩna. Koguo nguga mũthuri ũyũ nĩ wanjia gũtaganĩria. Tondũ he kaũndũ ndaigua na niĩ kena nganja, ndona nĩ anjia gũtaganĩria. Mũgĩcemanagia kwaria special needs irĩkũ kaĩ niĩ itaramarera? Niĩ ndĩrageria gwĩciria he special needs cia ciana cia nyina directly na ithe wa mwana tondũ he ithenya na ciana ici nĩũmenye nĩciũĩ nyina mũciari. Acio akũmuona. He ithenya ũyũ mũmareri atakaingĩra ithenya rĩa ciana ici. For example, ta reke ndarĩrie. Ta rĩu ũngĩthiĩ maũndũ-inĩ ta ma irua, maũndũ mothoni, no rĩcoka harĩ o nyina ũrĩa mũmaciari. Koguo ona mũtumia akĩmarera na nĩ areka wega, nĩguo ndĩreciria mũthuri nĩ aciragia, tondũ ta rĩu anga ndaigua ena maũndũ ma irua, no korwo nyina nĩwe ona mama ũrĩa ũrĩhoywo irua nĩ ũyũ, ti- Nĩ brother ya nyina mũmaciari. Ĩĩ, nĩ rĩu ti ũyũ mũmareri. Koguo no korwo rĩrĩ harĩ ona need ya gũcemania rĩngĩ kwaria Bwana tũtatũ. Gatonye, niĩ ona ngaiga atĩrĩrĩ, nĩ magĩcemanie na atige kũhitha. Okay, agreed. Hau niĩ nĩho ndĩ na issue yakwa. Kĩndũ kĩrĩa gĩthũkagia mũtũrĩre nĩ kĩndũ gĩtagwo secrecy. Nĩwona tũndũ tũtũ twa hitho. Ona nĩ gũtirĩ ũndũ mũnene mũtũrĩre ũyũ. Thĩna nĩ hitho ĩyo. Hitho yonanagia atĩ hena ũndũ mũrikĩru. Guo nake kũhota kwĩyeheria hau atĩ hatirĩ ũndũ mũrikĩru nĩ hinya mũno. Tondũ hitho ĩno wamĩ-introduce-ire nĩkĩ? Kĩũndũ gĩkĩ mũthuri nĩwe wagĩpoisonire gĩothe. Nĩwe wagĩthahirie tondũ hĩndĩ ĩrĩa arehire hitho, angĩaigire no menye ng'ania rĩ, ciana ici rĩ, nĩ tũthiaga tũgaikara thĩ na nyina rita rĩmwe mweri, tondũ nĩ twendaga kũmenya hĩndĩ ĩyo na ngoro ĩna thayũ. Koguo mũthuri angĩkorwo nĩ marĩtie rĩ, niĩ rita rĩa gatatũ ona Ingiuga atĩrĩrĩ, ya ndĩ mũtumia ingĩmwĩra atĩ ona ndingĩmaindio mũkĩbanga ũhoro wa irua ĩ, tondũ nani ndĩrĩ o nyina wao. Ona ni reke njũke tũbange hamwe. Ĩĩ, mũkĩmũkuruhania Mũbange o maita ĩni, maigana. tondũ no mũgatukana. Agreed. Ĩni. Aya, sawa, mũthuri nĩ waheo ũhoro, we nĩwe wathũkirie ũhoro ũcio nĩ gwĩka maũndũ maya na njĩra ĩhana tarĩ ya ngungo o kabere. Tũgĩthiĩ na mbere na ciũria. Ithuĩ pastors tũikaraga hakuhĩ na kwa maitũ witũ makinya ta 100, no niĩ ndirĩ nja ya maitũ, ndĩ nja yakwa kũndũ ona no tuonanire tũngĩceranĩra, koguo nĩ mũndũ wĩirigĩire hake. Nao mami witũ angĩgũra mũkimo rĩ, angĩruga mũkimo rĩ, nĩetagĩra mũtumia akamũhe na mbakũri, na ndekaga ũguo hĩndĩ ciothe, no hĩndĩ ĩrĩa angĩruga gĩtheri na akaruga mũkimo akamwĩtĩra, na mami akĩmwĩtĩra amwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ no mũremwo kũruga gĩtheri na gas. Kĩndũ kĩngĩ njũĩ anatwĩtĩra nĩ marigũ hĩndĩ ĩrĩa meruha, tondũ e marigũ maingĩ na ndũma. No maica maya mangĩ mothe nĩ ithuĩ twĩikaragia, mũndũ eikaragia ageka maũndũ make. Niĩ ndũire nyonaga mami ekaga ũguo nĩ ndũgũ na ũrata na mũtumia wakwa. No 2 weeks ago ngĩkora mũkimo waigirwo na kũu nginya ũkagĩa mbuu. Kumbe mami kawa Oh, kumbe mami kawaida o ũrĩa ekaga aruga mũkimo rĩ, nĩ etanĩire, niĩ ndiakĩmenyire, na mũkimo ũcio nĩguo wacokire gũteo, na ona ndũgũitwo, ndĩrona waigĩtwo ũguo ũgĩe mbuu nĩgetha nyone. Kũria kĩũria, ũhoro ũrambĩrĩria. Ndĩroria ararehe nĩkĩ, aratũingĩrĩra nĩkĩ, niona arehe ndirĩaga, arageria kũnyonia atĩa, karageria kũnyonia ndiũĩ kũruga, ararehe ũndũ nyingĩ mũno cia ngoma. Ndĩramũria atĩrĩrĩ, ndũngĩrakĩnjigĩire niĩ ndigũkĩrĩa. Na ningĩ angĩkorwo nĩ gũgũthoga agũthoga rĩ, arenda gũgũthoga rĩ, nĩ niĩ aneaga kana nĩwe agĩtagĩra? Ithe ndagwĩtaga agakũne. Rĩu akoiga atĩrĩrĩ, wĩre mamu wanyu ndikwenda ndagacoke kũrehe. Ũyũ akoria kĩũria, how seriously pastors, ũyũ mũtumia rĩ ti mathĩna ararehe, tondũ ndirona niĩ hena mathĩna, njĩke atĩa? Ingĩamba njuge atĩrĩrĩ, ũcio nĩ mũtumia akendire kũhũthĩra kiugo kĩritũ. Ũkwenda kũhũthĩra kĩrĩkũ, pastor? Kana kuga nĩ mũkĩgu, no ti kiugo kĩega, no Ĩĩ, ningĩ nĩ kĩega kĩu. Mũtumia mũgĩ akaga na make na kĩrimũ, githĩ ti Bible Akĩo yugĩte nĩ Bible ũguo? yugĩte, yes. Ĩĩ, Bible ĩtharwagia na makĩo, tondũ rĩrĩ, bwana Gatonye, niĩ ndakũrire ngĩona cũcũ, tondũ twagĩikaraga environment ta ĩyo. Ithuĩ twaruga gĩtheri kana mũkimo rĩ, twatwaga gwa cũcũ na kwa baba mũnyinyi, na ũrĩa waruga na he maũndũ mamwe mega mũno, tondũ culture ya Africa nĩ gũshare. Na rĩu nguga atĩrĩ, mũtumia ũyũ nĩ atige gũtũrĩko na nĩ atige wĩĩ, nĩ atige na atige gwetha mbara kũndũ gũtarĩ mbara. Na etĩkire kũ receive wendo na mũtumia ũyũ, wendo wake nĩ ũguo. Na ũmenye traditionally mũkimo mũndũ ndarĩaga ĩ wiki. Ona ũmũthĩ ingĩkima irio, tondũ nĩ ngimaga rĩ, nyona ngoraga ngĩta andũ na nĩ ndĩciheanaga, tondũ ũguo nĩguo ndakũrire njũĩ. Koguo ingiuga atĩrĩ, mũtumia waku ona mũikarie thĩ ũmũre ndũkwenda wana, tondũ bwana Gatonye, na ti kuona ũguo, kwĩ maũndũ mamwe metagwo wana. Aretha haro kũndũ gũtarĩ haro, na nĩ wega he nyina ũcio gĩtĩo. Nĩ andũ aingĩ mũno mangĩ celebrate mangĩgĩa mũndũ ũrĩmetagĩra kamũkimo na arametĩra kĩ na araikara maica make, ti atĩ akwa Marigũ gũkũrugĩra meru gũkũ. Ona indo iria araheo, marigũ meru, na ndũma, ndũma. Indo icio rĩ, ona maĩ ma mĩndĩre muoyo rĩ, akĩnjĩra gũkũ kwĩna ndũma, ngamũre mami neanĩra, you get it, kana ngagĩra. Nguiga atĩrĩrĩ, nĩ wega mũtumia ũyũ ambe atige wĩĩ, tondũ ena wĩĩ na ena andũ arĩa maramũtara ti ogĩ, tondũ ihe mũndũ mwĩrĩte maũndũ maingĩ. Na thikũ ici andũ othe mahenagio nĩ mũrogi, kaĩ kaĩ thĩkĩrĩire arogi, tondũ ndĩramenya icio mindset icio. Ũyũ ingiuga mũtumia ũyũ mwarĩrie. Nyina aroge mwana wake. Mwarĩrie atige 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 atige, okay, agĩe na ũgĩ. Atige ũrimũ. Na acoke amenye atĩrĩrĩ, mbica ĩrĩa aronania ciana ici nĩ irathoma, na rũciũ wa ciana ici ũguo noguo makamũkua, tondũ we nĩwe wonagie ciana atĩrĩrĩ, ũkangua atĩa ndakũra. To kĩmwana gĩake no gĩkahikania, na andũ makamenya nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũhanda na rĩa kũgetha, na makĩria ũguo ciana ici nĩ irathoma. Koguo ingiuga atĩrĩ, ona kwaga kuu gĩtĩo atĩ ũraheo irio ũkaiga hau cigĩe mbuu rĩ, ũguo mũthuri aiga ndagĩkarangagĩre mũriũ. We ũgagĩtiga Ndagĩkarangagia kũrĩa. Mũriũ agagĩtiga kũrĩa. Koguo ingiuga niĩ ndĩ mũthuri ũyũ, ndingĩtinda ngĩũria, ingĩmũikaria thĩ ndĩmwe, niĩ he maũndũ metagwo nonsense na ndikwenda, tondũ to ũcio ũmwe nĩ gwetha haro kũndũ gũtarĩ. Nĩ mũtumia ngwĩciria wĩna thayũ mũingĩ mũno, akanjia gwetha rĩu kĩrĩa kĩngĩmũthoga. Sure, sure, sure. Na bwana Gatonye mena mathainlo mwega mũno, na ngwĩciria mũtumia ũcio rĩ, nĩ arĩirio. Ĩ, na ndũgatuĩke tiga gũtuĩka atĩ tarĩ kũmũrĩru nĩ tuĩke atĩa mũreru kuma ũmũthĩ ũngakora. Kinyithia kũgũrũ thĩ. Kinyithia kũgũrũ thĩ, uge mam akũna, mwĩre thengiũ na ngore ũngarangĩire. Sure. Akorwo we ndũkũrĩa, ndũkarĩe, ngarangĩra na waigua ndũ na waigua Ona ndũ ingĩmũra gũtikarugwo irio mĩthemba ĩrĩ mũthenya ũcio. Agreed, yes, Ai. yes. I mean, ĩno nĩ ndũrĩka ũguo waiga. Ũcio nĩ gũtũrĩko. Nĩ ndũrĩka na Ũcio na wamwĩra kiugo gĩa bata, na no ngũmũcokerera werwo nĩ na maandĩko rĩguo makwĩrĩte wĩ mũkĩgu nĩ harĩa ũtaroĩ, no rĩu nĩ wamenya. Mũndũ amenya nĩ mũkĩgu ekaga atĩa? Ahoyaga ũũgĩ. Amathaga ũgĩ. Ĩni, ĩni, twagĩkũhe ũhoro. Ũguo. Haya, ke tũcoke ciũria-inĩ. Pastors, gũkũ kwahandire atĩrĩrĩ, atĩ ndekĩra mũndũ wa gwitũ kaũndũ, njĩkĩre wa kwao, na kwa ihinda ngĩkorwo naniĩ kamũtego-inĩ gaka nĩ ndakagwĩte we. Rĩu my sister last born rĩ, nĩ arĩkirie thukuru na atũire mũciĩ. Baba ena 74 years. Ĩĩ, nĩ mũthuri mũkũrũ, na tũire anjĩraga atĩrĩrĩ, "Ndũteithie mwarĩ wa nyũkwa." Ngamwĩra atĩrĩrĩ, reke maũndũ makwa maikare wega, nĩ nguona ũrĩa ndĩhota gwĩka. Ndebanga rĩ, ndĩroria my sister, "Ũrenda atĩa?" Aroiga, "Niĩ ngwenda kothi ya catering, nĩgetha ndoima haha ona ingĩaga wĩra no ndĩyandĩke." Na nĩma ona ndĩrona nĩ kothi njega, tondũ nĩendete ũrugi mũno. Thaa ici ũguo, ona atathomete kothi ĩno ya catering, nowe ũrugagĩra andũ itũũra tũkeki twa birthday. Ona ithuĩ gũkũ family twĩ yothe ĩna birthday, tũkeki nĩwe ũrugaga. Ũguo nĩ kairĩtu gakoretwo gakĩgeria, nĩ hĩndĩ ena 25 years. Ndĩramũrĩhĩra kothi, na tondũ ona nĩekĩte wega kĩgeranio gĩa form 4, egũthiĩ ambe kothi ya gwĩka ya diploma ya 2 years. Ũyũ ndarakĩmenyire maratathi ma mũrũ wa nyina mararehwo atĩ onake athomithio, onake atũire mũciĩ, na nĩ kũrehwo na bunjo. Nake aragĩkorire bangi ciakwa cia igũrũ. Ndĩramwĩra ndikũrĩha, aroiga, "Ũrĩhĩre mwana wa nyũkwa, nĩwe mũndũ, andũ aitũ ti andũ." Ndĩramũria, "Kaĩ ndakũhikirie hamwe na andũ anyu?" Ndĩrakinyire handũ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, ona korwo kothi ĩyo ya mũrũ wa nyũkwa ĩrĩhagwo na mata mata makwa, ndingĩmũnengera. Aroiga nĩ ndĩmamenete. Aroya indo nĩ kũnana arora. No waigire wahikania atĩ ũgĩteithania kwanyu ũgeka na hitho, nĩwanyita? Eh, bwana Gatonye, kaĩ thikũ ici andũ moraga ũhũthũ atĩ? Ah, gwacenjirie tambotigio ro hanini. How now? O hanini tu. Na ndĩrenda o gũkwĩra ũrĩa ũngĩgĩkorwo ũkĩhonokia mbeca hĩndĩ ciothe wathiĩ kĩnyuĩro-inĩ kĩa maguta. Ũgekĩra ngari yaku maguta, no ũkorwo wĩna kanya ga kũhonokia ciringi 2 harĩ oro rita. Haha reke ngũtarĩrie wega. Hena kĩũndũ gĩũkĩte kĩretwo My Journey with Rubis Card, more journeys, more savings. Nĩ rũgendo rwaku rũrambĩrĩria rwa kũhonokia mbeca hĩndĩ ciothe wanyua maguta kĩnyuĩro-inĩ kĩa maguta kĩa Rubis. Ũreka atĩa? Download Rubis app mũthenya wa ũmũthĩ, ũcoke wĩyandĩkithie na wamũkĩre free virtual Rubis card mbere ya mweri 31 mweri-inĩ wa kanana. Ũcoke kandi ĩyo yaku ya Rubis ũmĩkĩre ciringi kuma 1000, wambĩrĩrie gũkenera Rubis card. Gaka kaũndũ nĩ kega, tondũ hĩndĩ ciothe wathiĩ kĩnyuĩro kĩa maguta kĩa Rubis, ũkahonokia ciringi 2 harĩ o rita. Rĩu kĩ imagine mũndũ ũkoragwo agĩthiĩ thabarĩ nyingĩ, rĩngĩ ũthiaga wĩra o mũthenya na ngari yaku kana nĩ ngari ya wĩra, o ciringi 2 harĩ o rita no ũhonokie mbeca nyingĩ mũno. Na Rubis ndũngĩgĩthiĩ ũtuĩke atĩ nĩ wamĩaga. Haya, ũyũ nĩ akiuga mũrũ wa nyina rĩ, nĩ abatiĩ gũthomithio, tondũ ũyũ nĩ athomithia sister yake. Nake arakĩmwĩra ona korwo nĩ mata marĩ tiga mbia. Ona mata. Ona mata ndingĩneana. Ndangĩtema mata makamũrĩhĩre. Reke njuge atĩrĩ, bwana Gatonya, kĩhiko gĩkĩ kĩrakĩtwo na kĩndũ gĩtagwo gũcindana. Na gũtirĩ hĩndĩ kĩhiko gĩekĩrwo macindano, na nĩmo na gĩthũngũ metagwo competition, gĩthiaga kũndũ. Na he kaũndũ ndoĩ, hihi tũgĩkĩhika mĩaka itũ tukĩrĩ o mũkũrũ, twakĩragwo ũngĩenda gwĩkĩrwo kaũndũ nĩ mũthuri rĩ, he njĩra ya kũmwarĩria. Nĩ wanyita? No ti gĩthũri, tondũ mũndũrũme rĩ, namba ĩmwe nĩ mũtwe waku. Twambe twĩtĩkĩre basics. Mũndũrũme that's your head. Koguo he ũrĩa ũngĩarĩria, ona korwo nĩ koci ĩno ũrendaga gũthomithĩrio rĩ, mũtumia ũyũ no ũragire ũgĩ wa kwaria, na ũkona gĩtũmi gĩake nĩ tondũ wa competition, nĩ njindano. Number two, mũndũ ndokaga na gĩthũri, mũndũ ũkaga na kwĩnyihia. Kwĩnyihia nĩ kũhingũra mĩrango mĩingĩ mũno, bwana Gatonye. Na andũ monaga kwĩnyihia tarĩ kwaga ũgĩ. Kwĩnyihia nĩ kũhingũra mĩrango. Ko njuge mũtumia ũyũ rĩ, by the way, niĩ ndigũkũhenia, bwana Gatonye, angĩamba gũikara, Ah, ndingĩamba kũmũgĩra. Githĩ ndaima nĩ wana ona mũthuri ndũnekega nĩ gũkĩmwarĩria na mbakĩ ciaku rĩ. Nyona ũyũ mũthuri ũyũ nĩ mwega. Imagine ũkĩte akaringithia maratathi hau atĩ ĩhĩ, no nginya ng'ani arĩhĩrwo ai. Anjana simple, na no he ũndũ mwega mũthuri arekire nĩ gũkinyithia kũgũrũ thĩ. No rĩu nĩ ũkiugĩte kinya mata ndũngĩrĩha, mũndũ nĩ ũkĩona rĩu nĩ agĩthiĩ. No reke njuge hatirĩ thĩ, mau nĩ mao. Harĩa ingiuga nĩ rĩrĩ, mũtumia ũyũ namba ĩmwe nĩ kwenda mũtiri, na nĩkĩo ndĩraiga atumia thikũ ici marenda atiri ogĩ. Mũndũ ũkũmwĩra kĩhiko gĩtikaragwo na kũhika nĩ kuga atĩa, tondũ oya nguo athiĩ rĩ, athiĩ ũcoke ũmume thutha, ndingĩmũgĩra, no ngĩrehe. Tĩnga mũthaithe. Na ngĩũka in my terms and conditions. Ĩĩ, nĩ ningĩtua ũkũingĩra gũkũ atĩa kuma ũmũthĩ, ũhe gĩtĩo kiugo gĩakwa na acokie ngatho nĩ kũrĩa anateithio. Nĩwanyita? Sure. Nĩ ambe acokie ngatho, na ngwĩciria ona attitude ya ngatho nĩ yathirire na ĩgatuĩka nĩ weka ũũ nani njĩkĩra ũũ. Ah, ingiuga atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio reke ambe athiĩ. He kaũndũ gateithagia, na ndinaiga ũhiki ũngĩ, aca, ndinaiga atĩ rĩu anjie kũga kuga wĩ single, no ũrĩa no ũhikanĩtie, he kaũndũ kagimaragia mũndũ hakiri na ihenya getagwo reality na thĩna. Ambia gũthwo nĩko, eh? Reke ambe athiĩ agũthwo nĩ ka reality kanini, amenye mũndũ ũrĩa ona anatũteithia, ambe ona gathĩna kani. Acoke rĩu enyihĩtie, aikare gĩtĩ gĩake. Matara macio nĩ mega, no kaũndũ gaka gakoretwo gekuo, arũme aingĩ, na nĩ njũĩ arũme nĩ maraigua na nĩ moĩ, arũme aingĩ nginya magĩteithia kwao mateithagia na thiri, tondũ rĩngĩ mũtumia amenya nĩ ekũrehe thĩna mũno mũno mũno. Koguo rĩu na to mũthuri ndegũkĩenda maũndũ maingĩ rĩ, no ũkorwo rĩu agakira tu, onorio nĩ ũratũmire mbia cia mũciari waku cia ndawa, ĩĩ, na atũmĩte 10,000, akorio ũratũmire cigana, ndĩramaheire 1,000. Ũguo. Nĩ mbona Gatonye. Ndiũĩ nĩkĩ, why? Thĩna wokire rĩrĩ, andũ kwaga kũhingũkanĩra ngoro, tondũ tũgĩka premarital counseling nĩ twagia ũhoro wa mbeca, tondũ mbeca icio cirehaga thĩna mũno ihiko-inĩ. Tũkaiga atĩrĩrĩ, mũbangĩire atĩa aciari anyu? Nĩ mũndũ mwĩna right ya gũteithia namba ĩmwe nĩ mũciari. Sure, sure, sure. Mũciari nĩ kĩrathimo, na no kĩrathimo kĩgũragwo. Aciari a mĩena yerĩ no muge ũyũ nĩ tuona mbia nĩ tũkamwakĩra nyũmba, full stop, ũrĩa nĩ tũkamũigĩra nduka. Nĩ andũ acio rĩu nĩ makena, no nĩ gũti kwaga mũndũ mwaciaranĩirwo nake. Ngwĩciria atĩrĩrĩ, haha hena bata na kũhingũka ngoro, ũkaiga tondũ wa ABCD rĩ, nĩ ndĩrenda gũteithia ng'ania, maũndũ matige gwĩkwo na hitho na matige gwĩkwo na njindano. Na ona mũtumia ũgĩteithagio rĩ, ona ikia kanyamũ. Onake mũthuri agaikia gake. Mbeca icio ciahikania rĩ, cigatua itua atĩrĩrĩ, tũgwĩka ũũ na tũgwĩka ũũ, nĩguo ũgatigaga maũndũ ma hitho, tondũ ngwĩciria Jesu angĩũka, andũ arĩa mangĩtigwo nĩ ũndũ wa tũmaheni tũu. Nĩguo tũmaini tũnini. Arabu kaũndũ kangĩ na gaka nĩ kareyumĩria handũ-inĩ haha. Akorwo mũtumia ũyũ nĩ arathire kwao rĩ, mũirĩtu ũyũ, tondũ ndeciria nĩ mũirĩtu mũnini, akorwo nĩ arathire kwao rĩ, arerire aciari ake nĩ kĩeka. Ona makĩmũnyitĩte. Yes, koguo ona aciari nĩo marathũkia hiko. Tondũ tene mũciari rĩ okaga agakũria, okay, nĩ woka thikũ ya mbere, no ecirie nĩ gũcera. Aigua oka nĩkĩ? Nĩkĩ gwathiĩ? Tondũ Kamau ndanarĩhĩrwo bici. My goodness, ũngĩũrio na hithereo nĩ nakũ? Ko mũciari mwega gũkwĩra atĩ mwana wakwa ũrĩa ndaciarire nĩwe watũma ũre Watũma gwaku, ũre. Atĩ ndanarĩhĩrwo bithi. Ũngĩigua ya mĩrigo rĩu. Ah, ona nĩ egũkũruta haraka haraka, no rĩu aciari a thikũ ici no korwo maramwĩra, ĩ mama ma ikara gũkũ. And I'm sure nĩ agahũrĩte thimũ, no thikũ ici gũkĩrĩ kwaria kwa na ihenya, hĩndĩ itũ gũtiakĩrĩ na thimũ. Mũndũ nĩ ahũrĩte thimũ akauga, really nĩguo iga ĩ, ah, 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 ũka ũka atĩ mam. Atĩ nĩ atũthũire, atĩ ndangĩrĩha nginya mata. Ĩ, ũka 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 gũkũ. Ĩ, eke ambia kwage. Reke akwage hanini, no ngaiga atĩrĩrĩ, nĩ wega andũ mario na bamĩrĩ ĩno maikare thĩ marie, tondũ he kĩndũ ona aya magĩte, nĩ magĩte communication na makaga ithabu kwĩbanga. Ĩĩ. Na twĩre mũthuri ũyũ, ũngĩgwa kamũtego-inĩ gaka rĩu ndũkeruta. Ĩ no ti atĩ rĩu ndakamateithia. To nginya. Ti atĩ rĩu ndakamateithia rĩu tondũ nĩ akĩhĩta ona mata matigakĩrĩha bici. Ndĩrateithie kwao nĩkĩ? Nĩkĩ bwana Gatonye? Kaĩ rĩu akĩrĩ matanakĩgĩa ũthũ ũrĩa angĩraigire atĩrĩ ona ko ona mũthuri ũtigare na approach ĩno nĩ yanyonia gaka nĩ kaũndũ. Nĩ wonaga irima rĩrĩa ũngĩingĩra, he must win. Haha no mũhaka ahotane tondũ agwa irima rĩrĩ, he handũ wonaga ma haha irima rĩrĩ ndagwa. Ĩno nĩ blackmail actually. Irima nĩ araimire bwana Gatonye, no nake he kwaria kũngĩ kũngĩgacoketie mũciĩ o hamwe, aige kahinda gaka ngũrĩhĩra my sister, tondũ ũguo nĩguo ndĩrebangĩte. Ngwĩciria nĩ anogete over time na akarakara, nĩ marakara matuthũkire o rĩmwe. Kĩrĩa itanetĩkĩra gĩake nĩ kwaria na marakara. Okay. Ĩ marakara to mega. Anyway, reke twambe tũtithie, tũgũcokereria thutha wa mohoro ma thaa 3 na toke ciũria-inĩ, na tũgũcoka na kĩũria gĩkĩ: pastors, niĩ gũkũ ingĩaga mbeca, mũndũ akomaga ahana mũndũ wa nduthi, ona e jaketi ya nduthi biũ biũ biũ, itoĩ arutire kũ, na gĩjaketi gĩkĩ gĩtindaga nginya gĩkĩhehu. Eikagia, okay, ekĩraga makuo akaigana ibuba, no ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, rĩu ona ndũĩ ĩkĩra nginya mĩwani. Na helmet. Rĩu tondũ ndikĩrĩ na niĩ mwana wa nyau rĩ, na nĩ agĩkĩra makuo macio mothe atĩ aigana ibuba. Mwana rĩ wa nyau. Rĩu ona niĩ ngĩkiumagara hanini rĩ, nĩguo aroria aga mbia rĩ, gũgakomwo na nĩ mũndũ na nguo ciothe, atĩ nginya nĩ agũrire gĩcaketi kĩa nduthi. Kĩa nduthi, atĩ na kĩraraga nginya kĩhehu. Nĩ leather, nĩ leather, nĩ hehaga. Leather ĩkoragwo ĩ hehu mũno. Acoka akamwĩra atĩ nake ona ndũĩ ĩkĩra nginya mĩwani ũkome nayo. No acoka kwĩga to niĩ naniĩ ndikĩrĩ mũndũ nĩguo arami ndikĩrĩ mwana wa nyau rĩ. Na gũkũ nĩ gwakĩhana ũguo rĩ, aroiga ũngĩgĩetha option B rĩu rĩ haha rĩ, okay, rĩu ndiũĩ ũkũmwĩra atĩa ĩ. Atĩrĩ bwana Gatonye. Yes. Ah, nyambie na kũmũcokeria kĩũria gĩake, njuge ũngĩetha option B rĩ, ndũneteithia na ndũnarũgamia mũciĩ waku. Nĩ ta kuga nĩ ndagũthona nireke ngũgũthe biũ. Gũtirĩ kĩndũ wateithia. Wongerera marakara, wanenehia mbara. Na ũru rĩ, ndũrĩhagio na ũru. Habataga mũndũ ũmwe wĩna ũgĩ wa kũnina ũrimũ, tondũ inyuĩ rĩ mũngĩka maũndũ ma ũrimũ rĩ, hatikoneka nũ mũgĩ. Njuge atĩrĩrĩ, mũtumia nĩ waku na mũciĩ nĩ waku, na he kiugo ugire bwana Gatonye. Waiga akinyi mũthuri ũngĩ oiga akinyithie magũrũ make thĩ. Ona ũyũ rĩ, nĩ acokie hinya wake wa kiugo, aige jacket ici gũkũ ndigũcienda. No he ũndũ onake arathoma, nĩ atĩ mũthuri tumia ũyũ wendo wake rĩ, ngwĩciria onake anjia kũmwenda rĩ, nĩ tũndĩti na mbeca iria amũheaga. Wendo wao wĩ platform-inĩ ya mbeca. Wendo wa mbia. Nĩ ũcio nĩ wendo wa mbia, na mbia hĩndĩ ĩrĩa ciaga rĩ, hatikĩrĩ na wendo. Koguo he kĩũndũ ũmenyete na ũkamenya as a fact atĩ ũyũ gatagatĩ gakwa na niĩ rĩ, wendo witũ nĩ wa mbia. Niĩ ndĩwe ingĩetha mũndũ wa gatatũ, third party, tũikare thĩ twarie, tondũ nĩ wegega ũgĩte na ũndũ ũkũgĩa na suluhisho, handũ ha gũthiĩ rĩu ningĩ kũgatana maũndũ marĩa matagĩrĩire. Koguo etha mũndũ wa gatatũ, etha na mũndũ ekũhe gĩtĩo, warie ndeto, uge atĩrĩ, niĩ gwakwa nĩ ndegete ũta nĩ amwĩre nĩkĩ ekaga ũũ, nĩ amwĩre nĩkĩ. Yes, actually ndetĩkania nawe biũ, Pastor Jane, haha ha ndũgathiĩ na kũu. Ona ngui ĩngĩkũrũma ndũngĩkĩmĩrũma. Ndũngĩmĩrũma. Atĩ nĩgetha rĩu ũmĩonie na niĩ ndioka. Ona ũkuoneka tarĩ ũtarĩ na we nĩ ũũgĩ. Ũkuoneka koguo tiga kuma na kũu nja atĩ nĩgetha ũgethe plan B. Harĩa harandiga nĩ haha ha gũkinyithia magũrũ thĩ, tondũ wa rĩrĩ, irio no ũkinyithie magũrũ thĩ uge nĩ ikũrugwo ĩ, nguo no ũkinyithie magũrũ thĩ uge nĩ ikũhũrwo ĩ, haha tũrarĩrĩria ũhoro wa kĩndũ kĩngĩ. Jacket ĩyo ona ndĩngĩkana korwo kũu rũciũ. No tiga hihi akĩmĩcinire rĩ, no mĩ ona angĩkĩcina jacket rĩ. Nĩ Ti kuga thĩna ngoro ũrĩ oho. Ti kuga ngoro nĩ yahingũka. No ndĩraiga Ndũĩ thĩna ũyũ wĩna mĩri, mĩri ĩrĩ o tĩri-inĩ. Ini. Mĩri ĩrĩ o tĩri-inĩ. No ingĩamba kũruta mahuti maya marandakaria. Tondũ ona jaketi rĩ, ona thĩna wĩ tĩri-inĩ rĩu nĩwona he matunda manjia nĩguo mũndũ amenyaga nĩ gũthũkire. Jaketi yamba ĩthiĩ. Ona ndĩngĩrara, ona ndingĩmwĩra ethe mĩwani. No mũndũ ũyũ Ndĩngĩrara nginya kũu. angĩgathiĩ kũgũra jaketi ya nduthi rĩ. Ũyũ nĩ mũndũ rĩrĩ, tuge atĩrĩrĩ bwana Gatonye, mũthingi wake wa kĩhiko rĩ, na nĩ nguga atĩrĩrĩ, andũ aingĩ nĩ marahika matekũmenya kĩhiko kĩrathiĩ atĩa. Na nĩ kwagĩte ona ithuĩ akũrakũrũ nĩ ithuĩ tũngĩ blame. Tuge atĩrĩ, nĩ twagĩte kũiga hihi either ngerekano, ĩ andũ aingĩ makaima bamĩrĩ ĩtarĩ na ngerekano njega ya kĩhiko. Na wa makaga gwetha kĩrĩra kũrĩa kwagĩrĩire. Na wathiĩ kũndũ social media njega mũno na nĩ gũgũteithia maũndũ maingĩ. No mũndũ onaga kĩrĩa ekwenda. Nĩguo? Mũndũ arutaga kĩrĩa ekwenda. Sure, sure. Rĩu acio kwĩ kũndũ mararĩma makaruta njata icio. Na nĩ ingĩra mũtumia ũyũ atĩrĩ, kwanja mũtumia ũyũ nĩ ekũbatara mũndũ ũkũmũikaria thĩ, amũikarie thĩ amwĩre kĩhiko nĩ kĩĩ. Tondũ ũyũ ndaranyita. Ũyũ ndaranyita, ũyũ ũrĩa arona ta aroka girlfriend. Na hihi ngwĩciria ona makĩanjia ndũgũ ĩyo bwana Gatonye rĩ, yanjĩtio na kũrĩhwo. Nĩ ũrakĩmenya nĩ gũkĩiria cia gũkĩrĩhwo. Yarĩ Akĩmũrĩha transaction. agĩcoka akĩona arĩ transactional. Akĩona ake ndiga kũrĩha reke ngũige mũciĩ nake mũtumia rĩ ndarĩ amenya atĩ nĩ gwacenjirie. Ndarĩ amenya atĩ rĩ transaction The nĩ rules have yathirire. changed, yes. No, no, harĩ we rules citicenjetie. Tũrĩ o harĩa twanjanirie. Na ũmenye mũthingi wa kĩndũ nĩ very important. Koguo ingiuga atĩrĩrĩ, ethai counseling mwanjie mũthingi wa kĩhiko gĩkĩ ũrĩa wagĩrĩire. Kana mwethe andũ aniaru, andũ mohĩgĩrĩire kĩhiko, mamũteithie o inyuĩ erĩ. Mũhote kũmenya mũthingi wa kĩhiko nĩguo mũtumia ũyũ atue itua atĩrĩrĩ, akorwo gũkũ rĩu ti transaction no ndirakĩrĩhwo rĩ, Agĩtua itua nĩ rĩa tene. ngũgĩikara kana ndigũikara. Agĩka, nĩguo, sure, tene nĩ gwakoragwo na kaũndũ kau ka arĩa akũrũ kũheana ũgĩ kũrĩ arĩa anini. Kĩrĩra. Yes. Kaũndũ kamwe kara, kara, ka, nĩ nguga atĩa, karandanga nĩ atĩ, atĩ, atĩ rĩu twĩ gĩikaro-inĩ atĩ na, na rĩu ndatwara thitango icio atĩ mwĩre ũyũ rĩu ona ngũmera mamwĩre eke atĩa? Bwana Gatonye kũrathi mũno ũguo. We nĩwe Ngai ahete favor ũkaga thĩna ta ũcio. Rĩu nĩguo ndĩga, niĩ anga niĩ no give up tondũ wa rĩrĩ. Ngũthiĩ kwĩra, rĩu nĩ ndeta elders hau. Me haha, moiga atĩrĩrĩ, twĩre, twĩre. Rĩu ndĩramera mamwĩre eke atĩa? O ũguo, maũndũ mau maikaire. Na nĩkĩo njuga atĩrĩrĩ, ona ũtaneanĩka mũno rĩ, etha mũndũ ũtarĩ wa kwanyu mũciĩ. Tondũ menye andũ mokaga na ngoro ya mwana wao. Ĩĩ, nĩguo. Nĩwanyita, o mũndũ okaga kũrũĩrĩra mwana wao. We ta bamĩrĩ ĩrĩa mararũĩrĩra wao. Rĩu tondũ, bwana Gatonye mau nĩ maragĩrĩrio, akomaga na jaketi ya nduthi, kana akomaga ta mũndũ uma irĩma. Maũndũ mau nĩ maragĩrĩrio. No ũmenye nĩ ta kwĩyanĩka kũnene. Sure, atĩ wahĩtũka bara andũ makoiga, oya nĩ ithuĩ tũramwarĩrĩirie. Kũrarĩ kũũru. Andũ aingĩ Kũrarĩ kũũru mũno. matimaindaga bwana Gatonye ũcio ati thĩna ndũngĩmathumbũra tondũ o nĩ mona suluhisho. No nĩ ona ndĩkũmũteithia. Tondũ ekwĩrwo ruta jaketi. Ngoro ti ndĩcenjetie. Ĩĩ nĩ ngoro ĩkĩrĩ o hingo. Ekwenda mũndũ ũkũmarĩria, amũrie nĩ ũkwenda gũtũria kĩhiko. Na wendo. Amwarĩrie o ta mwana wake. Amwĩre kĩhiko rĩ, kĩhikagwo nĩ ũndũ wa ũũ na ũũ. Na hihi mwanjanirie na njĩra ĩtagĩrĩire. No angĩkorwo mũkwenda kũrera ciana na mũikaranie hamwe rĩ, mbeca ticio Ngai ya kĩhiko. Nĩguo? Absolutely. Haya, twahĩtania na twahĩtanirie na mũtumia. Akĩoya indo ciothe akĩũra. Mandĩmũthekie. Ĩĩ, eke atũthekie. Atũthekie. Gũtirĩ kĩndũ atigire, ndakorire nyũmba ĩhana ũrĩa yahanaga ngĩingĩra. Ona ndigagwo nĩ mũndũ wa namna gani tondũ thuti yakwa nĩ iratũ pia igĩrĩ iria ciarĩ njega agĩkua. Niĩ mba ndambĩrĩirie maica zero. Ndoria kwao kũrĩa arĩ makĩhenia makĩnjĩra matiũĩ. Ngĩthitanga borithi ngĩona nĩ mbeca ngũte double. Ndahũra thimũ anjĩrire ndaranyenda atĩ tondũ njũkaga ũtukũ atĩ nĩ nyuaga njohi na ndironeka ndĩna maono. Haya. Agĩgĩthiĩ ndakĩambĩrĩirie maica ta mũndũ ũrĩa angĩambĩrĩria ahĩrĩirwo nĩ nyũmba. Na kaba kũhĩrwo andũ no makũiguĩre tha magũteithie. Ah, ona ndũngĩkĩra mũndũ ambĩrĩrie ta mũndũ mwĩrĩ no araiga Rĩu wiki akirĩte. Kaba aĩrĩirwe kaba kwĩrwo no gĩteithie. Eh, eh, nĩma, haha ndũngĩra mũndũ na mbeca ti atĩ he handũ ndaigĩte ĩ atĩ ũyũ angĩgathiĩ rĩ nĩ ngagũra indo ingĩ. Eh, na nĩ agĩcenjia thimũ. My sister nĩwe wambire kũhe mũkondoro mũkũrũ na gathitobu ngĩgũra mamĩrengeti ma mĩtumba ngĩambia life. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ 2021 ona mwana mwana ndirĩ ndona. No rĩu rĩ oe akahũra thimũ akambĩrĩria na matũhũhũ. Ndĩramwĩrire athiĩ biũ. Andũ ao arĩa ndathiaga kũria ekũ ta mwarĩ wa nyina makanjĩra matiũĩ. Onake akahũra thimũ atĩ andũ nĩ maragia, nyihia marakara, rũgamiai kĩhiko kĩanyu, tigai kũhe ngoma mweke. Na ndĩmwĩre indo iria akuire rĩ acihũthĩrire kuoya rũni akĩremwo kũrĩha agĩtahwo. Ũguo na aroiga acoke atarĩ orona kĩ rĩu ahũthĩre ningĩ iria ndĩ nacio. Niĩ ona indo icio athire nacio na ndingĩgĩcienda ĩ Ngai nĩ andathimire no ta njĩrai anyita. Atĩ athire rĩ aninĩte ihinda rĩigana nja? 2021. Ah, Bwana Gatonye watho ũkũhete mwaka ũmwe. One year. Rĩu mwaka wake nĩ mũthiru. Koe mwaka ũmwe wa grace. Mwaka wake nĩ mũthiru. Rĩu haha 21 rĩu githĩ ĩyo ti mĩaka igana ĩtatũ ĩna. Ĩrathiĩ ĩtano. Ĩrathiĩ ĩtano, by the way. Yes. Ah, niĩ ona ingiuga atĩrĩrĩ no muohere nĩ ũndũ wa ngoro yaku ĩkorwo na thayũ, no niĩ ndingĩkwĩra ũmũcokie. Time grace yake nĩ Nĩ yathirire. thiru, nĩ thiru, nĩ thiru. Namba tu Bwana Gatonye rĩ, mũndũ ũyũ aiga nĩ wanyuaga, mũndũ ũyũ aiga nĩ ũinũkaga ũtukũ igũrũ mũno, ndũrĩ maono. Na nĩ ngũmenya ngwĩciria hihi mũkĩhikania warĩ o we o ũguo wakĩrĩ, no anoga nĩkĩ na maono rĩ nĩ hĩndĩ wagĩa twĩ hamwe. Ndikuga kũnyua nĩ kwega, ona kũinũka ũtukũ ti kwega. Kũinũka No reke ũtukũ- twarie ũhoro wa maono, njũrie atĩrĩrĩ, rĩu wagĩa na tũindo nĩguo maono moka? Ĩĩ. Tondũ mũtumia nĩ mũteithia, Bwana Gatonye. Athuri aingĩ ona matikoragwo na maono manene, no ahikie mũtumia ngatha kau kanini kahurutagĩrwo gagatuĩka kĩmwaki. Koguo mũndũ ũrĩa ũbĩiraga mũno mũthuri agĩtũra atarĩ maono actually nĩ mũtumia, tondũ etirwo ĩmũteithia. Niĩ ngĩkiuga atĩrĩrĩ, o ũguo anjĩrire ndirĩ maono rĩ, niĩ ndiũĩ ngĩnji ya maono nĩ ĩrĩkũ. Reke njikare ndĩrĩ o maono rest. Tũgũthima atĩa tũmenye maono? Angĩũka thime ningĩ atĩ anjĩre no One ti one maono ndendaga. Maono matinaringana. One maono marĩa wĩna mũtimo arenda. Ni na ndanjũĩ. Ĩĩ. Angĩũka ningĩ akĩra Na agĩre tũindo tũtũ tũngĩ. Wĩrwo nĩ maono maraheithio. Wĩrwo rĩu ĩĩ. Nĩ kwaga maono. Ndaherithia maono tondũ wĩna mega. Angĩ ngwĩciria atĩrĩrĩ, pastor, ona kũmũ discourage rĩ, ndamwĩre tondũ ũrenda gũcoka rĩ, niĩ ta makama ndirĩ ndagĩa maono. Hamwe kaũndũ ka maono no gathumbũra. Ndirĩ ndagĩa kaũndũ kau ka maono, ndirĩ ndagĩa njata ĩyo ya maono. Maono. Ndĩrĩ yoka ĩĩ agĩikare ona kũu niĩ ndĩretĩkania nawe biũ, Niĩ pastor. Bwana Atonye reke ngwĩre sincerely rĩ, niĩ no ndĩmũ meet, no ndũngane nake nĩguo ndĩkie he kĩndũ gĩtagwo closure. Oh, rĩu etĩkĩre gũtũngana na mũtumia ũyũ. Ĩĩ, tũnganai nake, he kĩndũ gĩtagwo closure. Closure nĩ kũrĩkia ũndũ, na ũndũ wagĩa na kĩndũ gĩtagwo closure rĩ, mũndũ we onawe ngoro yaku nĩ kuohoka ũgĩtua itua nĩ hito tũkũmwĩra ndarĩ maono. Mũthuri eciria ona nduire ndĩmwetereire nĩ Ngai wacokia. Sure. Ũrĩa we mũthuri ũkwenda rĩ, ĩka. Tũtigakwĩre ũkorwo atĩrĩrĩ ũguo tiguo ũkwendaga we, rĩu ũrenda kũmuonia na wagire maono no mwake mũciĩ. Kũkũ nĩguo ũrenda rĩ, ikara thĩ nake ũkĩmwĩra atĩrĩ ndĩna maono ĩ nĩ ũgũcoka. Na ko ti maingĩ ũmwĩre ndĩna kĩono no no ũkorwo wĩna kĩmwe ũkwo arenda maingĩ na wĩna Kana singular. Ndĩna kaono, ndĩ kaono. We ũkorwo wĩna kanini. Ritho rĩmwe nĩ rĩrathira njereri nĩ ndĩrona. Ĩ, nĩ nyambĩtie kuona. Nĩ ũrĩa wahakirwo ndoro nĩ Jesu akiuga arona athuri mahana mĩtĩ. Rĩu no akiuge ndĩrona andũ mahana mĩtĩ. Koguo nĩ nguona angĩkorwo nĩ arenda kũmũcokia tondũ ngoro yake nĩ ĩramenya ũrĩa ĩrenda, nĩ magĩikare thĩ amwe rutũ maono ndĩna tũnini nĩ nginyĩte haha. Nĩtwambĩtie gũka. Nĩ twanjĩtie gũka na nĩndĩraigua tũgĩũka kwa umbali, tũroka tũteng'erete. Angĩkorwo nĩ ũraigua nĩ ũnogete rĩ, mũikare thĩ ũmwĩre atĩrĩ mĩaka yaku nĩ yathirire. Koguo nĩ nduĩte itua rĩrĩ. Thĩinĩ wa maũndũ macio mothe hena bata maikare thĩ, magĩe na closure, either ya gũgĩcokia kĩhiko kana closure either ya kũnina kĩhiko, tondũ cierĩ rĩ ci moko-inĩ ma mũthuri ũyũ nena hinya wa gũtua itua No rĩu. waiga mwaka wĩ gũthira, we nĩ wĩ single now legally, ona divorce iheanagwo okorwo nĩ Ah, very nĩ good. mũhikanĩtie. Actually angĩkorwo nĩ mũgũcemania rĩ, nĩgetha na wathi kũmwĩra ndũkwenda rĩ, ona kaba ũkombore thuti, ũkombore thuti. Tondũ nĩ athire na kĩratũ. Agĩthire na thuti. Egũkĩrega nake bwana Gatonye. Athire no rĩu ona mũndũ no mũru, tondũ wa rĩrĩ nĩ agĩkua indo ciothe. Nginya iratũ. Nginya iratũ ciakwa iria njega. Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, Andigĩria taritari. bwana Gatonye haha ona harĩ na karũmena. Ena na nyararo. Haha harĩ na rũmena atie nĩ rũnyararo, tondũ ona gĩtigire mũndũ kĩndũ, wanyita, ti kũmũherithia ũkamũherithia ta mũndũ ona ndingĩ understand nĩ amũherithirie mũno, no mũthuri hihi araigua atĩrĩrĩ, nĩ ingĩenda oke one ndaci, koguo nĩwe ũgũtua itua, ithuĩ twamũhe ũhoro. Ithuĩ twamũhe ũhoro. Ũhoro wĩnaguo mũthuri. Na reke tũtithie hanini gũkũ nĩ ka message-inĩ, he mũndũ wa twandĩkĩra message oiga, Pastor Jane, oiga kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩrekĩka, wangu alibeba kila kitu, hata milango ya nyumba ya partition akang'oa, halafu akanistaki, akapewa plot na court, nilirudi kuanzia maisha from zero. Ũyũ athire agĩkua indo ciothe, agĩcoka rĩu nyũmba ĩtarĩ na mĩrango akĩmũthitanga. Ta imagine. Akĩheo rĩu nyũmba Bwana Gatonya, andũ amwe marahika mena rĩrĩ, mena maono. Reke njuge maono. Kwĩna andũ marahika mena maono. No kona mũndũ ararora, mũndũ akona ũyũ harĩa arorete, reke tuge atĩrĩ, Ngai nĩ amũmũrĩkĩire njĩra. Nĩ njĩraga andũ, ona ũngĩkorwo mwanake rĩ, amba wetere ũtanahikania, tiga atĩ ũmwathire kũu kũrĩa ngũkũ akũĩ na kũrĩa akũĩ na kũmũtwara ndĩti ũcio, amba take time, menya kana nĩ wendete kana nĩ mbia ciaku, tondũ aya maono marĩ mbia ciaku, maono marĩ ũhika wake, meke atĩa, ona amwe nĩ megũgũthitũra ngũtha. Agathiĩ agagũthitaka. Nĩguo. Na kũmũgũtha nĩ kũũru. Nĩkĩo ndĩraiga atĩrĩ, take time ũtanahikania, mwanake ũtahikanĩtie, mũirĩtu ũtahikanĩtie, gĩa na wendo. Matirathira, athuri na atumia. Matirathira, na kwĩna atumia ega, by the way, tũrĩ aingĩ. Nĩguo. No acio ũru nawe wanyitana nake ũgatwandĩkĩra message. Sure. Acio tareke nyongerere andũ aya marateng'era kũhikania matarorete wega na kaũndũ kangĩ. Gũtirĩ mũndũ wanakua nĩ kwaga kũhikania kana gũcererwo. No nĩ kũrĩ andũ marakua nĩ ũndũ wa gũkorwo me kĩhiko-inĩ kĩrĩa gĩtarĩ kĩo. Na makagĩa mĩrimũ mĩingĩ. He mũndũ thaa ici ũguo nĩ agĩire cukari, nĩ agĩire pressure. Na pressure. Mũndũ ũcio no ũkorwo nĩ agũthirwo ithanwa agĩkua. Nĩ ithe nĩ mũthuri kana mũtumia. Akua kĩ? Akua gũkorwo e kĩhiko-inĩ gĩtagĩrĩire, tondũ no ũkorwo na mũndũ ũyũ arĩ ona maũndũ macio ma violence, no ndamuhotete kũmũthũrima wega. No gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakuire atĩ ũyũ arakuire ĩ tondũ nĩ gũcererwo kũhikania, nĩ arakinyĩtie 30. Ana kũhika. Ĩ, atĩ kana kũhika akinyĩtie 30 arakua ma nĩ ũndũ wa gũcererwo kũhikania. Nĩ Gũtirĩ. waiting, gũtirĩ. Ĩ, gũtirĩ, koguo take your time. Gũtirĩ mũndũ wanaremwo bwana Gatonye igama nĩ gweterera. Nĩguo. Haya, ũngĩiga Pastor na Gatonye, how is you? Mũtumia wakwa aingĩrire kĩama gĩa single ladies, akĩambĩrĩria madharau. One day ndakorire akuĩte kila kitu, sasa ameanza kunipigia simu ni block, ni block. Oh, ni block juu nimepata another lady o nocio oiga kwanja akuire indo ciothe aingĩrĩte kĩama-inĩ gĩa singles. Ĩhĩ, reke nyambe njeherie, I agree, no reke nyambe ndetere singles. Bwana Gatonye, reke tuge ĩyo nĩ ngoro yake. To kwĩ andũ na maikara na andũ mahikane, ahiku, na mageka maũndũ ta maya. Reke tuge nĩ itua rĩake. Ta reke njũrie kĩrĩa gĩkĩ tondũ nĩ kĩega. Mwĩ gĩkundi gĩa atumia 10. Othe nĩ single. Matirĩ na athuri. Na tũtiraiga nĩ oru, nĩ andũ ega mũno. We wĩ wa 11 na we wĩna mũthuri. Nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩ ngurubu-inĩ ĩno? Ah, bwana Gatonye, reke njuge atĩrĩrĩ, ngũcokerie na kaũndũ practical, ndikwenda kũrikĩria. He gĩkundi njũĩ kĩarĩ gĩa atumia mena mĩciĩ, na mathire magĩteanaga one by one by one by one, no ũmwe tu ũtũirie kĩhiko na marĩ 10. Njugaga atĩrĩrĩ, tũtikũ blame mũndũ tondũ nĩ mũhiku kana ti mũhiku. Kwĩ andũ aingĩ mũno niĩ njũĩ Na nĩ singles no meitĩo mũno na kĩhiko. Nĩ single ti tondũ nĩ mendaga na ti tondũ nĩ manyagarĩte athuri, nĩ tondũ wa circumstance kana o toguo iga nĩ gweterera metereire. Na no ũkorwo na andũ ahiku megũgũte na ũtige mũthuri waku na matigwo me kwao. Ko mũndũ nĩ itua rĩake na ngoro yake na msimamo wake. It's not about singles, it's not about married, it's about you. Okay, reke ngĩflip kĩũria gĩkĩ. Niĩ no niĩ hikanĩtie, no rĩrĩ tũrĩ arũme 10. Ngakũnyita. Aya othe rĩ nĩ mabashara. Nĩ wega ngorwo gĩkundi-inĩ kĩu cuarĩ? Reke ngũcokerie. Niĩ nĩ ngoragwo na fellowship ya singles. Nĩ harĩ nĩ ngoragwo na arata aingĩ mũno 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 single. Na niĩ rĩu ndĩ mũhiku, ndigũkiuga acio no arata akwa at all, at all, at all. Na niĩ ndithiaga kũ influence, thiaga makona ngerekano atĩ kĩhiko nĩ kĩrũgamaga. Nĩwanyita atĩ kĩhiko nĩ kĩrũgamaga. Ngakiuga atĩrĩrĩ, arata agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na arata a mĩthemba yothe. Mũrata single, koguo niĩ ndĩrarũĩra ũndũ ũmwe tondũ mbonaga tonye kwanja makanitha rĩ, maingĩ mũno singles nĩ mamũragwo mũno, makonwo ta megũtunyana athuri kana ta megwĩka atĩ hau rĩ. Nĩ ndaregire tondũ ona ndarĩ single itarĩ ndahika na ndaikarire mĩaka mĩingĩ. Niĩ ndahikie ndĩ mũkũrũ na tũtiakĩrĩ na bata na athuri ene. You get my point? Koguo he ka misconception gokaga, mũndũ agweta single akoneka nĩ andũ aganu. Okay, sure. No nĩ ndĩranyita raini yaku, bwana Gatonye. Actually, tweheretie The conception. mũthutũkanio rĩ, Ĩ, tũkuga atĩrĩrĩ, twarie rĩrĩ, twarie tukanie andũ. Twarie kaũndũ ka maũndũ practical. Practical life, bwana Gatonye rĩ, gĩa na arata matukanĩte, tiga gũkĩgĩa na single othe. To ta rĩu angĩkorwo niĩ ndĩna mũtumia rĩ, na nĩ hikanĩtie na ndĩna ciana rĩ, na tũthire handũ na anake tũrĩ 10 na ciothe matirĩ Nĩ ũkũ-influence matirĩ na responsibilities. Actually, I agree with you. No korwo niĩ ndĩrenda kũinũkwo tene ngeke CBE kwanja. CBE ĩkwĩraga atĩrĩrĩ, thaa 1 ya ũtukũ mũkorwo mũgĩthondeka ndege ya plastic. Ũyũ ona ndamwĩra rĩ, arigwo, what are you telling us? I agree. We araria we kĩrĩa enakĩo etereire Arsenal ĩthake thaa 6 cia ũtukũ. Hau naho ngaigua na nĩma tondũ nĩo responsibility. Andũ aya rĩ. Nĩmekũhota gũtwarana Ũrĩa gũthiaga nĩ ona rĩrĩ. Ona tũtekuga nĩ ũru tondũ ti ũru rĩ. Okay, yes, reke twarie mwena-inĩ wĩgiĩ responsibility cia kĩhiko na cia single nĩ itiganĩte. Yes, sure. Nĩ itiganĩte, na kũngĩtuĩka nĩ kũrĩkia responsibility rĩ, mũtingĩhotana mwena-inĩ ũcio, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ single rĩ, niĩ no ithaa rĩrĩa rĩakwa ndĩrĩinũka ndaima fellowship ona ũtukũ, no ũmũthĩ ũyũ nĩ nyinũkaga tene tondũ ndĩna Pastor Julius ndĩrĩthiĩ kũrugĩra. No anyita ha responsibility, yes. No nguga atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ nĩ ndamũ understand na nĩ ahĩtĩirio nĩ gũkuĩrwo indo ciake. Ngwendaga weherie hau ha gũkorwo atĩ nĩ tondũ wa atwaranire na andũ single. Ndetĩkania nawe. Good. Ĩyo. Good. Rĩu koguo rĩ, nĩ atige kũmũcokia. Okay, haya, tareke tũkũrĩkia na kĩũria gĩkĩ. Ndĩramenyire atĩ ũyũ indo ciothe andĩkithĩtie nyina next of kin, mĩgũnda next of kin nyina, nyũmba next of kin nĩ nyina. Ndamũria aranjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ngwendete biũ na ngoro yakwa yothe. Na actually gĩkĩ nĩ ta kĩracokia, nĩ ta gĩatũcokia o harĩa tũkugaga ũhoro wa gũkuĩrwo indo. Nĩ ngwendete biũ na ngoro yakwa yothe na gũtirĩ ũndũ itangĩgwĩkĩra, no we ndũrĩ maitũ na ndũkoige ndũkandiga. O gũtirĩ ũkaga akwĩrĩte nĩ agagũtiga na kwĩgita ti guoya. Ona aranjĩra atĩrĩrĩ, onawe ciaku ndũkanyandĩkithie, andĩkithia aciari aku kana ciana ciaku. Anga ngwĩciria mbona Gatonye ngoma aceraga na fashion imwe part time. Kĩhinda gĩkĩ nĩ indo. Nĩ indo. No anyita kĩhinda gĩkĩ nĩ indo. Na njuge atĩrĩrĩ, andũ aya, mũirĩtu ũyũ ndaraigua e secure, mũtumia ũyũ ndaraigua gwake aikarĩte thĩ na Mary nĩguo njugaga, na ena gĩtũmi. Gĩtũmi nĩ kĩmwe, hihi ũrĩa anaigua, tondũ especially atumia nĩ tũ influence-agwo nĩ maũndũ wanaigua, hihi ũrĩa anona arĩa mamũtaraga mamwĩraga atĩa, we mwenyewe wĩ mũthuri wĩkuaga atĩa, tondũ hihi anona tũ message akamenya ũyũ rĩ no ande anona ũrĩa wĩkuaga hena ahiki angĩ. Kana ona athuri arĩa ũtwaranaga nao rĩ, hihi othe onao nĩguo mekĩte atumia ao? Kĩũria gĩakwa ingĩcoka magomanĩro-inĩ ma njĩra njũrie atĩrĩrĩ, idea ĩyo yamumire kũ? Tamba ũnyitĩre o hanini tu. Tuiga atĩa, ũyũ next of kin andĩkithĩtie nyina. Na nĩguo andũ aingĩ na mareka. Arera mũtumia atĩrĩrĩ, ona nĩ tiga kũni trust, onawe indo Nĩ ciaku. Mũthuri wandĩkĩte? Onawe indo ciaku, nĩ mũthuri. Onawe indo ciaku andĩkithia mamu wanyu. Mũthuri ũyũ ndagĩtuĩte, ndatuĩte itua rĩake igana kwa igana, bwana Gatonye. Na ngwĩciria hihi anaigua andũ mekwaria taya maraiga mahatirwo indo ciothe. Anaigua andũ ta hihi maraiga acokire agĩtunywo kinya mburoti. Na nĩ gũkorwo na clause ciho na kĩwatho-inĩ, andũ kũringana na ũrĩa mangĩenda makĩhikania. Na njuge atĩrĩrĩ, mbia cio itihikanĩtie na mahota kwaga gũthiĩ kũraihu mũno. They may not go as far, tondũ rĩrĩ, kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ na gĩthũngũ, "One shall chase a thousand," ũmwe akaingata 1,000, "Two shall chase 10,000." Nĩ hakorwo Oh, na nĩ kiugo- power. Nĩ kiugo kiugĩte ũguo. "One shall chase a thousand, two shall put 10,000 to flight." Rĩu ũkona atĩ nĩ hakorwo na power ya kũnyitanĩra. Kĩrĩa family ĩno yaga nĩ power ya kũnyitanĩra. Mũngĩnyitanĩra no mũkinye kũrĩa wĩ wiki nĩ ũgũthiĩ, no mũrĩ erĩ nĩ mũgũthiĩ kũraihu makĩria. Ona ndina nganja. He harĩa mũtagakinya, na mwĩ mũthuri ũmenye ũguo, he harĩa ũtagakinya ta family, tondũ mũngiuga nĩ tũgwaka na mũrĩ erĩ rĩ, kĩrĩa ũyũ arehe na kĩrĩa ũngĩ arehe nĩ gĩthiaga kũraihu. Koguo ingiuga atĩrĩrĩ, we ndũrĩ mũthuri wĩna maono ma kĩhiko mega, ona ndũrenda kĩhiko gĩkĩ gĩthi kũraihu, na wĩna guoya, na gũtirĩ ũndũ mũritũ mbona atonyeta kũmenya mũthuri ũyũ ũhikĩtie rĩ, nĩ arona ta ingĩmũtiga, kana onake nĩ arona ta angĩndiga. Sure. No, tareke njũrie kĩũria gĩkĩ. Nĩ wega kwĩgita tondũ nĩ twakorwo tũigaga kũrĩ andũ, na no twagweta haha tũiga kũrĩ andũ makoragwo makona ĩrĩa nĩyo njĩra yakwa ya gũtonga. Mũndũ ũyũ Ngai nĩ aramuonekania na njata yake nĩ ĩracangarara, so na ndũngĩmenya mũndũ no na ndũngĩmenya okĩte na matanya marĩkũ. Ũmenyaga hĩndĩ ĩrĩa wekora thĩna-inĩ. So kĩũria kĩrĩa njege gũkũria rĩ, nĩ wega kwĩgita na njĩra ta ĩno, wĩre mũtumia waku, yes, niĩ amwĩra nĩ ngwendete, ona gũtirĩ ũndũ itangĩgwĩkĩra, no ndũrĩ maitũ? Ai. No, tondũ rĩrĩ, ona ti kũmũruma aramwĩra atĩrĩrĩ, Agree. Ũmũthĩ no ũkorwo wĩ mũtumia wakwa, Ũcio no ũndige. next week wĩ wene wĩ wongĩ. No maitũ ndakandiga. Maitũ wanyu ona angĩka atĩa ndagatiga gũtuĩka mamu wanyu. Kĩo kĩa ona Ngai ona kĩnjĩrĩte. Mũngĩmenana. Mũthuri agatiga ithe na nyina, atunyitane na mũtumia wake matuĩke kĩndũ kĩmwe. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi. Ta rĩu ũyũ ti kĩndũ kĩmwe na mũtumia, tondũ ndarĩ atiga, you have to depart, ndarĩ atiga ithe na nyina. Na nĩkĩo kuona atĩrĩ, bwana Gatonye, kĩhiko ta gĩkĩ ona andũ makũraga mena guoya. Ona ũkaigua mũndũ nĩ arahitha indo, ũngĩ nĩ arahitha indo. Na njuge atĩrĩrĩ, yes, kwĩna ihiko tũraigua andũ magĩkĩte maũndũ ta maya tũrathoma, no ũngĩtara percentage ona kwanyu gĩcagi ũĩ cigana, hiyo na gũtirĩ. Nĩwanyita kwa gũkorwo kĩrĩa kĩbuthu rĩ, nĩ 5 thĩinĩ wa 5,000. No kĩu kĩbuthu ndigũtũra mũtũrĩre wakwa nĩ ũndũ wa guoya wa kĩu. Ingĩtũra mũtũrĩre wakwa nĩ ũndũ wa ũrĩa ngwĩtĩkia tũngĩikarania niĩ nawe. Reke njũrie, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkagwo amendment? Tondũ wa rĩrĩ, we amend, tondũ ta rĩu reke Ĩyo ti constitution ya gũkũ. Reke ngũhe example. Example, kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ, ihĩtia rĩrĩa rĩtigithanagia erĩ mendaine no ũtharia. Nĩguo. Yes, koguo Bible-inĩ ihĩtia rĩa gũtigithania andũ erĩ me kĩhiko-inĩ nĩ ũtharia. No ũyũ nĩ mũtumia arahũrwo akoinwo mbaru inya. Tũkamend kiugo? Tũtiamendaga. Tũkoiga atĩrĩrĩ, tũtikwĩra mũtumia ũyũ aikare oragwo, atĩ tũkĩmwĩraga atĩrĩrĩ, Ngai woi, atĩ nĩ mbaru cigana? Ithano. Ah, no nĩ atharĩtie. Aca, ah, Atagakinyaga atharia. We ikara hau, mũndũ ũcio ndatharĩtie. Rĩu rĩ, nĩũĩ nĩ haha nĩ tũkuga atĩrĩrĩ, onakorwo kiugo kiugĩte ũtharia nĩguo ũtigithanagia andũ rĩ, rĩu ningĩ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ andũ mahana nyamũ, andũ mahũraga andũ makoraga. Na tũkũmwĩra atĩrĩrĩ, gĩkĩ kĩhigo gĩtingĩthiĩ na mbere ĩ, atĩ ũkue ĩ, tondũ kiugo kiugĩte ũndũ ũngĩ. Hau ngona ka twa amend. Ah, reke So ngũthererie. angĩkorwo haha mũtumia nĩ agatiga mũthuri na nyina, na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ andũ mokaga, ona ndakwendete, aroka nĩgetha akũbute na akũmirie Akũmuramure. na akũmirie mara. Ũngĩgũka wĩgitĩre. Bwana Gatonye, reke njuge atĩrĩrĩ, he mũtumia na ũhoro ũcio no aspreadire mũno wa kumana na gũkũ ikamba-inĩ, ũrĩa warengirwo moko merĩ na maitho, na akiuga pastor amwĩrĩte ndakaime. O athiĩ, pastor akamwĩra ndwagĩrĩirwo nĩ gũtiga kĩhiko. Njugaga atĩrĩrĩ, he ũgĩ, niĩ ndikera mũndũ mũ divorce, no nĩ ngũkwĩra separate. I'll not tell you to divorce. Nĩ ngũkwĩra separate. Tondũ rĩrĩ, akũgũtha rĩa mbere nĩkĩ? Kĩhiko tũkĩagree hatakĩrĩ na mbara. Nĩwanyita? We nawe warehe maũndũ marĩa Ngai ataigĩte. Ona Adamu Ngai igĩte ndahũrire atĩrĩrĩ, Hawa. Ĩ, Ngai igĩte enda mũtumia waku torĩa Kristo endete kanitha wake kinya akĩũkuĩra. Koguo nĩ ngwenda kũga parameter cia Kristo endete kanitha wake atĩa, aũkuĩrĩire, nakĩo kĩa Ngai kaiga akĩũthambia na kiugo gĩake. Koguo wĩ mũthuri, thambia na ciugo njega, ti hĩ. Nĩwanyita? Koguo we ũrĩ ndũrehire hĩ-rĩ, nĩ ũthũkirie mũbango mũhanĩre ũrĩa Kristo arehete. Mathaa maitũ nĩ mathira. Kristo akwĩrĩire kanitha, amwe nĩ kanitha maroraga. Ĩni. Ĩni. Koguo we wĩ mũtumia wake nĩ kũnina ũranina. Rĩu niĩ ndĩ kanitha yaku, rĩu niĩ korwo nĩ mũtumia rĩ, njĩraga mũndũ atĩrĩ, to pastor tondũ niĩ ndĩ pastor, ndĩ counselor, ingĩona nĩ ma kwĩna violence, bwana Gatonye, ũrĩa nĩguo athiĩ agathondekwo, tondũ tũtiũĩ kana ena mental health. Kũgũrũka rĩ. Ambaume. Okay, yes. Ahone. Actually, kĩrĩa kĩu kĩũragia in relation na mũthuri ũyũ kwĩgita, tondũ still o twĩguo tũiga nĩ kũrĩ andũ mahanĩte nyamũ, makahũra andũ, makoraga na nao nĩ kũrĩ andũ maroka kĩhiko-inĩ mamenyete moka gũkũbacania na gũgũthũkũma, atĩ no makũnine kĩrĩa gĩothe ũthũkũmĩte. Ona gũkĩrĩ andũ amwe, ta rĩu andũ amwe makoragwo na insurance ĩtagwo life, Yeah, life. Life insurance. Life cover. No ndũngĩthiĩ gwaku uge atĩ ingĩkua mũngĩheo 5 mirioni. Ũngiuga ũguo ũgathikwo Saturday. Bwana Gatonye, ndũrĩ counselor. Tugĩre oro, Pastor Jane. Ngai amũrathime mũno. Na thengiũ mũno, tũrĩ o kũrĩa Shelter of Love No tũratungata. Mũraneana detox na nĩ ĩrorio mũno. Detox namba no ĩrĩa 0722 699890. Ũnine kamũtũngi, ũtherie thakame, Ĩni. Ũte tũmĩaka. Asante sana, thengiũ, tũnginya hau. Nĩ